Mũng'ethanĩro mũnene gatagatĩ ga ateti arĩa mahotirwo na arĩa mahotanire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka mũthiru ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere magoti-inĩ ma ikĩro itiganĩte, na thĩinĩ wa igoti ikaru ũmũthĩ matua mamwe ma maciira macio nĩ maheanirwo gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua na mũrunawe wa Kwale Salim Mvurya makĩgĩa na kahinda ga kũhuhia thutha wa igoti gukindira ũhotani wao. Hii kesi kusema ukweli imeumiza watu wa Machakos. Kwa sababu ya hii kesi maendeleo yajaenda kwa upesi. Wengi wamekuwa kuuliza Mutua yuko wapi? Ũhotani wa Mutua wareganirwo naguo nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ wa Vinya Ndeti, na hau gabere igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩateanĩirie ũhotani wa Mutua na gũcũngĩrĩria we gũthiĩ igoti-inĩ rĩkaru. So I'm very, very happy that this has happened, and as we move forward it's good to be able to work with everybody. Ihinda-inĩ oro rĩu ambunge matanyihĩire na arĩa nĩ hamwe na Gideon Konchela wa Kilgoris, John Oyoka wa Bonchari, Alfred Keter wa Nandi Hills na Safia Sheikh wa Marsabit nĩ makindĩrirwo nĩ igoti gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. I was elected in accordance with the law. The elections were free and fair. That is now it has come to pass. Keter ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmũrĩka ciĩko ciĩgiĩ ngukumio nĩ orotete ng'etheri ake akĩũteti akiuga nĩo makoretwo na njama ya kũmweheria, no ningĩ nĩ onanĩtie kũgĩa na hinya mwerũ akiuga rĩu egũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na ungumania. My enemies wanted to really detract my ability to be outspoken over issues. I am one member of parliament who has been very good in playing the oversight role. Ona ambunge aya magĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra aruna ao a Embakasi South Julius Mawathe na wa Ugunja Chris Karani rĩu megũcoka irebe-inĩ oro rĩngĩ thutha wa ũhotani wao gũteanĩrio nĩ igoti oro rĩu. Matua maya ma igoti mokĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Ann Mobi wa igũrũ gũkindĩrwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko gũthiĩ na mbere arĩ we gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.